Miaka ere mihituku iria riri ria Oroborosat riahanaga mugunda wati ni ungiatwarithiirie ngari kuo ni undu wa kuuma na tiri uria waingirite iria-ini riri kuma migunda-ini iria irigainie nario. Mbica ni cenjetie thutha wa maĩ kuongerereka, undu uria urehete gikeno kinene kuri ategi a thamaki, atwarithia tutaru hamwe na aramati a nyamu cia githaka KWS. Eric Munene na Joseph Bothi matirahitha gikeno kiao amu goko nikuo makoretwo mehokete kumatha uboco wao wa oro muthenya, makiuga riria iria riri rirahwite andu aingi ni maroritwo ni mieke ya mawira. Iria riri ni ritukuhiriirie muno, ni tuonaga uteithio hari iria-ini riri tondu ni tutegaga thamaki tukona umithio, ni tukuaga na boat na tukona umithio. Koguo twakorwo turi andu akenu mahinda-ini ma iria riri ihurite maĩ uguo. Thamaki ni tuteithagia tondu ona ciana citu ni cionagirwo mutu oho, ona ithuĩ muturire witu ugathii uthiite na mbere ni undu wa kuona kindu iria-ini riri igwitwo mud fish na crayfish. No tutire na thoko ya crayfish. Tungiona mundu urenda crayfish oke atucerere ni tugukena na tucokie ngatho muno no guka. Matariirie na kuga mari na mwihoko mbura ni iguthie na mbere na kuura makiria na iria riri riihũre maĩ amu ni rinyitĩrĩire ũtũũro wa nyamu nyingĩ. Paul Wambogo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS Nyandarua, augĩte nyamu nyingĩ ta nyoni, thamaki na nguo ni cionekete gucokereria amu nyingĩ ciacio ni ciakuire hĩndĩ ĩrĩa rĩrathirĩte maĩ. Mĩaka ĩyo ya hau mbere tukuma 2020s na kũu nguo ni ciarĩ na thĩna mũingĩ mũno na nyingĩ mũno ni ciakuire, ingĩ nacio ikiuma thĩinĩ wa iria igĩthiĩ ndemu-inĩ cia andũ iria irigicĩirie area ĩno, na tugakorwo na kuongerereka kunene kwa human wildlife conflict. Nguo igathukia mĩgũnda ya andũ, igaticĩra maica ma andũ. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura ĩkoretwo ĩkiura na ũrĩa tunyitanĩire na ashikadau angĩ tũkoretwo tũkĩhimiza atĩ iria rĩrĩ conserve, maĩ nĩ macokete na nguo igacoka maĩ-inĩ. Twina nguo makĩria ma 150 thĩinĩ wa iria rĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo, abithaa ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie anyiti itemi yothe metĩkĩre kũnyitanĩra harĩ mĩhang'o ya kũgitĩra na gũthaitĩra iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ conserve, maĩ nĩ macokete na nguo igacoka maĩ-inĩ, na nĩ iria rĩngĩhota gũtũteithia ithuĩ ta kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũgendi, tourism, ni na future nene muno thĩinĩ wa iria rĩrĩ tũngĩhota kũrĩ conserve wega na tũrĩmenyerere nigetha tuhote kuona maciaro marĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oroborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.